Hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũtuga arutwo arĩa mekĩte wega thukuru-inĩ wa secondary wa Gĩtwe Girls kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩguo anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo maikĩtie rĩtana rĩa kũgacĩrithio kwa mathomo ma senior secondary marĩa mekwambĩrĩria na grade ya 10 mwaka ũkĩte. Ndĩreciria ngũria thirikari kono ithi na mbere na gũcera macukuru maitũ mamenye mathĩna maitũ. Ta rĩu thukuru ĩno tũrenda kuoya pathway igĩrĩ, nĩ twenda kuoya STEM na nĩ twenda kuoya social sciences, na nĩ tũrabatara some preparation meharĩrĩria mega. Matongoretio nĩ mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Beatrice Wairagũ na mũtaaramu wa mathomo Paul wa Njohi maugĩte nĩ wega thirikari ĩhĩke mĩhang'o ya gũthomithia arutani nĩguo mataũkwo ũrĩa mabataire gũthomithia arutwo thĩinĩ wa senior secondary. Thirikari nĩ ĩrageria mũno tondũ ta rĩu nĩ mathondekete kĩndũ kĩretwo chemist, na chemist ĩrarĩ ya gũcapture data ya ciana iria ciĩ grade 9 nĩgetha ĩkahũthĩra chemist kuma place thĩinĩ wa mathukuru marĩa maretwo senior school. Anyiti itemi aya nĩ magathĩrĩirie mũtaratara mwerũ wa gĩthomo makiuga ũngĩkinyanĩrio ũrĩa kwagĩrĩire arutwo aingĩ no magunĩke. The CBC is aligned such that whatever a student goes through is what they expect to see after they clear their education. So I would appeal to the government that whichever challenge that institution would face, that the government should be able to help in solving those problems. Ningĩ aciari makĩũrio gũteithia ciana ciao gũcagũra thukuru cia senior secondary iria igũtwarana na mathomo na kothi ĩrĩa makwenda gwĩka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.